Gĩikaro kĩa mbunge ya Senate mĩaraho ya Jumatano gĩgĩtongorio nĩ Speaker Ken Lusaka gĩcemanĩtie na itanya rĩmwe tu kwamũkĩra thitango iria gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko acukĩirwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩrĩga kũmũhagũra. Sonko athitangĩirwo thitango inya nene: kwagarara gatiba ya bũrũri, kwagarara watho na makĩria watho wa kĩmbeca, kũrĩa agĩte kũhetũkia mbeca cia mahũthĩro kũrĩ rũhonge rwa ũtungata wa Nairobi NMS na kũingĩhĩria kaunti ya Nairobi mathirĩ. Sonko no acukĩirwo kũhũthĩra wabici ũru na njĩra ya kwagagia na gũikara akĩhurumũraga a minista na maabitha angĩ thirikari-inĩ yake, na atĩ nĩ ahũthĩrire mbeca cia kaunti kũrĩhĩra mwarĩ thabarĩ ya gũthiĩ mũrĩmo. Oho nĩ acukĩirwo kwaga mĩtugo mĩagĩrĩru na kũnyararithia wabici ya gavana, kwĩrĩha mũcara na njoherera atabatiĩ, kuga atĩ rĩrĩa aneanire mawĩra mana kũrĩ thirikari nene arĩ mũrĩu na kũrumana akĩhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Nĩ kũrĩ na itũmi njiganu cia gũtũma wĩtĩkie atĩ gavana nĩ athiĩte mũgaro na watho wa bũrũri, makĩria watho wa ungumania ũrĩa thitangĩirwo igoti-inĩ. Gũkoretwo na ũhoro atĩ nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ya maseneta 11 hamwe nao Samson Cherargei wa Nandi, Charles Kĩbirũ wa Kĩrĩnyaga, Halgura Godana wa Marsabit, Abdullahi Ali wa Wajir, Okongo Mogeni wa Nyamira, Mohamed Faki wa Mombasa, Fred Outa wa Kisumu na Alice Milgo, Christine Zawadi, Judith Pareno na Petronila Were othe agũthukio nĩguo mathikĩrĩrie cira ũyũ wa kũhagũrwo gwa Sonko, no mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Samuel Pogisho akarega kũmendekithia mbunge-inĩ. Speaker, nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa mbunge ndĩrendekithia tũrũnge hau, ndikwendekithia ndereti ĩyo. Itua rĩu rĩa Pogisho rĩkĩruta mweke kũrĩ Speaker agĩathana atĩ rĩu cira wa kũhagũra Sonko ũgathikĩrĩrio nĩ mbunge yothe ya Senate kana na gatano ga kiumia gĩũkĩte. The majority leader, order senators, the majority leader having withdrawn or otherwise abandoned the notice of motion. Mũtongoria wa aingĩ egũteneria njĩra ya kamĩtĩ nĩ kuga kamĩtĩ nĩ yateanĩrio. Nĩ ngũgathĩka tarĩki 17 na Jumaa tarĩki 18 ĩrĩ mĩthenya ya Senate gũthuthuria ndereti ĩyo ĩrĩ mbunge yothe. Friday 18th December 2020 as the dates on which the Senate shall undertake the investigations of this matter in plenary. Kũhonokia kana kũhagũra Sonko kũrabatara ndereti ĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ndundu ya maseneta harĩ ndundu ya maseneta 47, kuona kura ya itua rĩrĩ ĩkinyanagĩrio nĩ kura ĩmwe o harĩ kaunti, ona kaunti ĩngĩkorwo ĩrĩ na maseneta makĩria ya ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.